Ore iruhĩrĩ wega. Mwathani agocwo. Ĩrorete thaa ĩmwe koguo ndĩna ma ndagĩka ciakwa nĩ nyinyi mũno na ona nĩ ngwanjĩtie kũhiũkĩrwo nginya ngoria ndama kũrũria arenda kũngua atĩa na andũ arĩa moĩ kũrũria nĩ moĩ kũrũria nĩ mũndũ wĩ therũ rĩingĩ mũno but on the other hand thikũ iria nyinyi rĩu tũikaranĩtie no nyambĩtie kuona nĩ mũndũ very resourceful no akũrakarie mũno na no akũbange mũno tondũ kũrũria niĩ kwamba kũ-interact nake nĩ event ndarĩ narĩo harĩa Ruiru rĩrĩa rĩ MCA na nĩ ndagirĩtio mũno kũhũthĩra kĩharo kĩrĩa kĩharagĩrĩrio carpet nĩ atongoria arĩa marĩ kũu na rĩrĩa ndetire kũrũria maremete makarema nginya governor then Waititũ na makauga kĩũria kĩharo kĩu gĩtigaikarwo kũrũria amerire nĩ mekũmenya we nĩ mũndũ rũme na ngwĩciria andũ othe mekaga event Ruiru nĩ moĩ matiĩtĩkagĩrio hau he carpet no niĩ tu ndetĩkĩririo nĩ ũndũ wa mbara ya kũrũria na andũ acio na ngĩkĩingĩra hau ũndũ ũrĩa ũngĩ wacokire kũmakia wa kũrũria nĩ hĩndĩ twekaga campaign tũgĩũka gũkũ na tũkĩambata na tũgĩka campaign na tũgĩtiga itĩ citũ nĩ ciaingĩra ciothe na kĩama kĩa UDA no ndacokire kũigua twahĩtũka kũrũria acokire akĩmahũrĩra thimũ akĩmoria megũkĩte atĩa nĩ matũtigĩrwo wa gatũ akĩũria matiga cigana merĩ moima igana twarĩ mũgwanja nginya na icũng'wa tũgĩcambio nĩ kũrũria na agĩcenjia kura UDA ateire gĩtĩ o Gatũndũ North igũrũ rĩgiĩ kũrũria ũrĩa ũngĩ ũmakagia wa kũrũria nĩ atĩ thutha wa kũingĩra mbunge kũrũria akoragwo hakuhĩ mũno na president gũkĩra ithuĩ twathirirwo na kĩama kĩa ndona nĩ mwana president rĩrĩa arathiĩ tũthabarĩ arenda gũthiĩ tũthabarĩ tũ executive mathiaga na kũrũria na rĩu nĩkĩo akiuga kũu nĩkuo gwĩtagwo kũrũria na kũrũria oka atuĩkire we wĩra wake nĩ gwathaga andũ arĩa angĩ ta rĩu niĩ mbeca ici ndanjĩrĩte tũgatwara rĩ no ahũrĩire thimũ niĩ ndĩ mbunge we ndaroka mbunge nĩ abangĩte ndaroka no niĩ ahũrĩre andute na njĩre ũka mbeca tũratwara ũmũthĩ ngamũria mbeca irĩkũ cia Ndesagu ndamwĩra niĩ ndĩ mbunge aja ĩkĩra kĩara hau mũrango-inĩ ume ũke na gũkũ nĩwe mũnyandĩki rĩu no ũranjĩra ndaroka no nĩ to kuma 8:30 na mbunge ingĩra 8:30 anjĩra njĩkĩre kĩara nyumĩ rĩu ningĩ ndoka nĩ muona gũtinda hũrithĩtie seti haha ndaona ta ndĩ kũndũ ndĩrathiĩ njikare wanjĩke ũrĩa we arenda rĩu ndakiuga nĩkĩo marakĩrumio nĩ ahiki aya na kĩaya tondũ na ahiki arĩa makĩrĩ kuo rĩu nĩ mwaki mũnene rĩu mĩaka itũ rĩu gwĩciria ahiki a mĩaka itũ rĩu nĩ athiri tagwo Wanjikũ nĩ wa Mũratha na nĩ ngĩrĩ mama kaunti wa gũkũ Kiambu na nĩ tũgĩũkire nĩ ũndũ wa Ndesagu ona nĩ ndonire rũgano rwa Ndesagu na rũgĩthĩnia mũno na toguo kwerwo andũ ethĩ mena maũndũ maingĩ mũno maramathĩnia nĩ ngwendaga mũno kũrũria areke njarie nĩgetha njuge tondũ nĩ ndona andũ aingĩ mũno ha content creators na ndakira ndeciria atĩrĩrĩ platform ĩno rĩ ĩkĩrĩ platform njega mũno ĩngĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ korwo yahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no rĩu nĩ mũndũ akaingĩra kũu niĩ nĩ ndathurirwo umanĩre atũra njĩtaga atĩ wa Mũratha wa makeki wecoka makeki rĩu karigwo atĩrĩrĩ we ona no keki ũĩ ndũĩ nĩ ndainaga ona nĩ ndainaga ta kũrũria I mean nĩ ndarĩ rwĩmbo ona ndũĩ nĩ hũraga ngita ona ndũĩ no kũrĩ maũndũ mangĩ njũĩ na rĩu nĩ niĩ mũhecimu ũrĩa wĩ hau handũ ha wĩcirĩrwo tũgũteithania tweheranie mathĩna-inĩ ta maya we nĩ ũrarage ũgĩikara ũgĩciragia nyamũ ici igacoka igatuĩka cia gũcuhũrana atĩ mũndũ wa DJ Fatso ũrarara ũgĩciria gathira rĩ atige kũina na ndũina take ndũrĩina take na ndũrĩtuĩka we ona agwa ndũgũtuĩka ona rĩngĩ ndũĩ nginya kũina ona waheo tini ndũngĩina urenda gũtigĩrĩra Ndesagu nĩ athira no ngĩrwo kĩheo kĩu enakĩo rutithie ndũngĩhota so can we learn to appreciate that tuombirwo twĩ different to compliment anage na no ngwendaga kwĩra ahiki ona mĩciĩ no tuombirwo twĩ different to complimentage ti to competage tondũ rika rĩrĩa rĩgũkũ ahiki aya inyuĩ wĩra wanyu rĩu nĩ kwenda mũcindanage na arũme atĩ rĩu mũtikwenda kwĩrwo rĩu ndiramenya gũgũikara atĩa tondũ rĩu mũrenda excuse me guy ati excuse me mũgagĩikara gũkũ mũgacindanĩrĩra mũkagĩra gacambia goka mũgacindanĩrĩra gũkũ mũkagĩra rũraya but the bottom line is
Man will forever be a man, and a woman will forever be a woman. Na negora kumwira ndiye tonde ndurite na muthuri miaka 28. Ndurite nake ni uri arume ati mariega. Ati kandi tondu munathani mutungatiri ni mwega. No kumenya ndamenyire raini ciakwa. Na ngimenya raini ciake. Gicoka ngimenya andu aya ri ni makinya handu makahinga broko. Andu makinya makinya mwico wa bara. Makinya hau mwico wa bara ri riu atumia generation itu ri wiciragio ria ukumanuva. Mume hau muthie bare wengi no ri winyue mume uyu ukire guku ri murenda kumuonia ni wona ri mukigu riu no akinya hau nduru ndungi uwi ithuĩ generation itu no ume hau uthie haha ngituthonge no inyue murenda ni wona uko mjinga unajiona mahali huko hiyo jinga kama huu ni uwecemania na wajuaji magakuruta magagutwara nginya ciana atumia riu batirakia yona no ume nyumba tu utige mwana no thie na ndumake niĩ gwakwa kwĩ nyau no nĩrakuire ĩretagwo titi nyau na nĩwe niĩ ndiendete nyau na ndiendete ngui no andũ akwa nĩ maciendete mũno koguo niĩ nĩmenyagĩrĩra mũno itikahũte nĩmĩkacua irio ciĩkuo na magĩkorwo matarĩ kuo nĩndĩmaheaga irio nyau ĩyo ĩrakuire yũĩ ndimĩendete na yaciara twana to nĩraciaraga twana tũingĩ na tũrĩ o kũu ingĩhĩtia hĩtũkĩre harĩa ciaragĩra ĩroyaga moko ma merĩ ma mbere ũguo ĩharũre ndigakuhĩrĩrie ciana ciayo rĩu ndĩrakira ngeyũria atĩrĩrĩ ĩka atumia marakerwo nĩ nyau tondũ ũrakora atĩ mũndũ nĩ ũgũtiga ciana nyũmba atĩ tondũ warakario nĩ mũndũrũme atumia ngũmwĩra nĩ njũĩ no mũkũnjambia na mũnjĩkĩre mtandao ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ arũme maithe we matirĩ wĩra wa ciana baitha we mũndũrũme ciana nĩ agũciarĩre ũcithondeke ciagĩrwo mũnĩ akeganĩria ũguo tu augage noguo nĩguo kũrĩ rĩu ũngĩkira wĩciria atĩ nĩ mũkũherania na mũndũrũme igũrũ rĩgiĩ ciana Ngai agĩgĩthonga tata aciarĩte na ndia ciarĩ ingĩ na tu icio ciarĩ ciaku na by the way agĩkũũ nĩyo the weirdest ona nĩ acemanagia na kamũndũ ũguo akona matũ macio manĩmo na nĩ make ũguo na akahĩtũka agetua ndanona rĩu koguo niĩ ndĩrenda kũhoya ngwĩciria tũrabatara rĩrĩ nĩgetha ndĩkie to mathaa nĩ mathiu I think we need an honest conversation. Conversation ya rĩrĩ arũme nĩ waigua nĩ manjia kũmanĩrĩria tera matetwo tondũ ona matitetwo nĩ gwĩka wega ona matitetwo nĩ gwĩka wega tondũ nao mathondekete ahiki othe nĩo mombĩirwo rĩu we wĩna ũyũ wĩna ũngĩ anga wĩna ũngĩ angakũ wĩna ũngĩ angakũ ahiki arĩa mekuo thaa ici matirenda ũrimũ ũcio nĩ either wĩke zero grazing kana ũthiĩ ũgĩthiaga rĩu hau nĩho hakinyĩte rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũrabatara conversation very honest twĩra nĩ ũhoro wa ma arũme aya mera nĩ ũhoro wa ma kana mera ũhoro wa ma atumia twĩra nĩ ũhoro wa ma na tondũ subject ĩyo tiyo ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũthĩ rĩ ngwenda kuga ũhoro wa Desagu njuge ũhoro wa mental health no mũkũririkana nĩ ndaririe hĩndĩ ya campaign ngiuga ndathurwo niĩ agenda yakwa nene ĩgũkorwo boy child na mental health no mũraririkana mitandao ĩno ndakururirio wiki ngima nĩ wakĩigua araugire tũrĩ agũrũki nĩ mwakĩigua rĩu nĩ tũgwakĩrwo Mathare ngĩcambio gũkũ Kiambu ng'ima nginya ngĩrigwo ndĩrathiaga kũrũgama gĩake no nĩ ngenagĩra Ngai to kuma hĩndĩ ĩyo maũndũ marĩa mekĩkĩte nĩ mararia ũhoro wa mental health atĩ mũndũ ta Desagu atangĩahiũkĩrwo na ihenya ũguo nĩ Amofam rĩu mwanake ta ũcio ndagĩka ya mũthia rĩu acio monganagia maratathi kana ũkona nĩ arwara kana ona nĩ eyũraga kana ona nĩ akua gĩkuũ na coro tondũ nayo depression nĩ very real rĩu kĩrĩa nĩingĩenda kũhoya andũ aitũ nĩ atĩ akorwo nĩ mumo ũyũ ũkĩrĩ haha nĩ ũrenda mũno gũtonga na ihenya mũno wona mathiĩ marora atĩ Diamond ararĩhwo nĩ YouTube 20 million in a month na kĩarenda ciake ciũke ta 5 million mũtũrĩre ũndũ lift no mũhaka ũthiĩ na stairs wambate ũguo na stairs na waga kuona stairs ũnyone niĩ ndara maranyonire maranyona Ngai akĩnjoya ũguo tu kuma kwarĩria andũ ũguo keki-inĩ ũguo na rĩu nĩ ndarĩhwo ha ũmũthĩ ndĩ mũrangĩra tondũ nĩ Ngai ũkinyagia mahinda kahora tiga ihenya thiĩ kahora mĩaka ĩrĩa ndĩnayo tiyo wĩnayo we nĩ hĩndĩ ũrathiĩ 27 32 nĩho rĩ niĩ ngĩgakinya ndĩ hau ũrĩ ona niĩ ndahacũrĩte gũkĩra ũguo hacũrĩte mũthĩ ũyũ ndĩ 55 ikĩte yo 28 ndũrĩte na mũthuri na nĩ mũtungatĩri na ti atĩ ndũrĩte nake nĩ ũrĩa mũhonoku kana nĩ ũrĩa mũtungatĩri arĩa mamũĩ nĩ moĩ nginya kagĩra korere agĩthiũrũrĩa mabuana marĩa ma tene no ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩrĩrĩ no mũndũrũme ũtarĩ andũ niĩ nĩ mbonete mũroraga ũguo ngarigwo hakiri ũkinyĩtie hau no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ he kĩndũ kĩrĩa tuombirwo tũkomplimentanage
no riu inyue thina wanyu urenda tu competage munyite tofauti ya go compete na go complementana. Emptiness yo mundurume niho mutumia uingiraga na emptiness yo mutumia niho we mundurume uingiraga. Na ndaturona miaka yo 20 no muona akuria mitandao-ini kau ni nyona angi makiuga ati anga ndateire muthuri. Yani ukarigwo yani nyamu ici cianyu gutire report njega cingiruta. Yuna kana tari ukaundu ta kau kario kega andu a content creation. Mugatwita ithuĩ muhete watho mutwire maundu maria tumukwenda tuigirire me mawatho kuria bunge mutwire maundu maria mukwenda tutaithanie no mwindoreire oguo ndathera mukauga wa muratha ara gatena kamundu kamuigite nitagari gwiciria ndina kamundu ati kuroria ndi muranyo tukondo tutu twagukwanyu ati kuroria ati kagombe Niyo weka mathabu ukambia kurora uri urenda kuga. Koguo na njira nguhi nguga ni twacokia ngatho mami wa Ndesagu tondu gutiri kindu kiega muturire-ini kindu gia bata thino kira Ngai aheire mundu wothe ni mami. Ati riria gukarora muno Ndesagu andu ayo othe makurakia na marigura megwika nawe o kwi mami na mami madangi kumena. Ndesagu cokagia ngatho amwe twakuirirwo tene muno nite mami akure ndina miaka 21 na riu ni ni uyu na ni ndiciragia kuu mathiaga nionete uria Ngai angika na riria mwanake aracokire kwe nyina aramunyitirira. Ndesagu thengio ni undu wa gucoka kugia arata a bata mofa andu mundu agiage na arata quality ugatigaga ati tondu ni urageire anga kabesa kanini uguo urakinyukia tumakinya riu ndurenda kuona andu nginya aratara mari tene ni wameherera tondu he handu thiete he muthenya uri mabatara mofa muno uraririkanie Ndesagu acio athire kurio makihaica karathi ga comedy matiambire kumuona mbere ya hindi rio nirwo ni mofa. Riu koguo ni tukwenda kuhoya mundu na waigua especially arume waigua meciria ta makuingihira muno tigai gukira ni mugukua andu aya ni mugukua muyariei aranagiriai inyuene toguo kuroria uiga haha ariria arume acio angi mere ona ko ni urahurwo ni mama ti utindo kihenania ni mundurume kuu na niguo rimitwo mere erarume aria angi gwakwa ti kwega na bara mwire ndi muhure ni meguguthekerera no reke maigue wi muhure otherwise ni ugukwira kuu na watumia aria tukiriku ahiki aya ndamuthaithanirĩtie harĩ rĩtwa rĩa Mwathani hei andu aya gatĩo o kanini mena korimu keho na tio mambĩrĩrio nacio twina ona ũguo makoragwo mwĩthutei kũmakirĩrĩria kaundu he kaundu mombirwo wega tokaga ũguo kaundu ũguo no na ithuĩ no gwakirĩria tũgakirĩrĩirie tũgakinya hau tũkinyĩte no rĩu inyuĩ mũrenda perfectionist magĩre agakwagira ndukwenda urenda ari arikie na riu ari arikie mundu muhuthire ri oya indo ici mwithondekere tigana ina indo ici uhuthira tutinde utico haha ni mundu ta kururia mundu muhuthiku Yona mofa mura kirokona ni andu riu haha niki uroka ati mbi haha riu mbi haha kiri indo njoi reke itwambi guthondeka indo ici ingi itari thondeketwo mundu ta tutu riu ta tutu nituo mundu oya gaga gatua ta giki ina maundu macio Ngai oke twagiriirie miturire itu nigethe kiagire tucoke gacai reke itunyue gacai ka maundu positive tutigai kunyua gocai wa kuninana ti kunina uria guthiaga ni uyu we uhoragia gatawa ka mundu uria ungi ikara we muthenya waku ni uroka na manano kuno gakahora na gakahora na njira njoru ukarira no riria andu anyu tondu Ngai araturirikania kuria ciari aitu matakinyire Ngai ni egutu matukinye kuo indo iria andu aitu matari magia ewa mono mere ni ithuĩ twaigĩ riu Ndesagu tubeca tu waheo ni tugukinyukiria ikinya riu ringi na ndaguthaitha tondu riu gatagati ka haha na rucio mbei irio gwitwo iguru rigi ciringi haha ndaguthaitha wĩyũmie tu na Mwathani na ũrũgame ũmenye maũndũ marĩa ũgwĩka na tondu arume ndiura mwĩkagwo nĩ ahiki no ndagĩka ĩmwe kĩnderira ũikarĩrwo kĩero ici ciothe oneane niĩ ndimenyaga arũme harĩa mahutagio nĩ atumia iki ũndũ ũkaigua nĩ wathira hinya
Riu ici Ndesagu ona no okere mamu wao kanengera kabasa karia uma nako oe tu tondu arathayo kihara mwiri wathira hinya riu akinya haha igua no atwarire bahasa Ndesagu Ngai aguteithie mbeca ici gukinyukithie ikinya riu ringi Ngai agutware na Ngai akuhonie na waigua broko icio ikienda kuhura ugacaria ndu karia ugacaria nyimbo ugekira ukaina andu merute nginya kuinaga tona maundu maria me bururi no matume mundu aguruke tona na turathikiriria news anga ndiwe no uthinjirwo Kenyatta wodio kiria ngeo ni mundu Kenyatta agoka igua ngao oigire ugikomora koma wi mundu murakari rimwe kiraga nyimbo ku wona kono icio cia wana Jesi mwego kokana ne moinokie ukaugĩrĩria we mwene ndio hindi giathongo makiuga ati ni mathondekagirwo handu kamutito-ini haria mundu arakarathia akoiga abu niguo na ithuĩ reke tuthondeke nako ni haria karura mundu aigua noga ugateng'era hau ukoiga abu ukainuka basi tondu tutiĩka macio na twina YouTube nyumba reke tuhingũrĩre nyĩmbo wĩkĩre nyĩmbo cia mũthũngũtho thũngũthe cia kĩgoco goce no ti ta rũu rwa kũrũria rũu rũtingĩgũtwara handũ ukoeta cia Samido no igutware ni undu ona cia Fatso no igutware handu no kururia hau gitagati-ini moderate ni uguo riu cia gutwara ugagithikithia kinya riu ringi but above all reke tutige gukira na muno arume itikirai kwaga gukira ariai ethai kansora ariria kansora aria na mundu ucio ungi caria murata mwire ikundi icio mucemanagia cia kunyua tiga gwitua ati arume merirwo matiriraga rira rimwe no mere ndiraigua wega tondu maundu matirathii ura expect Ngai wa murathime na mwike wega na thengio muno uria kururia ambire gutwita tu support dada Sara na ndio atwita tu support dada Sara twari thi muno ni mwatwirumitie muno riu koguo twiragwo ni kururia arikia kumuruma agitwira riu kiria gwika ni arenda guteithia dada Sara na no guona gugicenjia tondu toikagia mbia cia dada Sara wona waikia ukahurwo kabisa ugekirwo page-ini ya kururia na tutionia mugituruma hau riu mukianjia kuga riu twina hakiri tukiona ni mwanjia kwaria maundu mega na tugiciria gaka no kaundu kega so when the second time came ndina mandu no maiguano marenda ku support riu koguo nie ndikwenda kwaria ringi makiria ma hau nguga Ngai amurathime no njire andu aya mwi guku andu a media we need an honest conversation na honest conversation ni atiriri nyamu ici tuike uteithio kuri inyui itigage gutuika uria reportire uria kurumanirwo ona no muthondeke kiundu kigia na forum ya discussion ya rume ikorwo inene biu turanie kana ni kuhikania kana ni kwaga kuhikania kana ni kuhikia ri kana ni kuhikia tatu kana ni kuhika kana ni kuhikio kana ni kuhikio motware gicagi no mwe Nairobi kana ni kuhikania othe moke Nairobi kana othe mathi gicagi we need all these discussions nigetha tuhote guthie na mbere na miturire itu nie ndire maundu maingi gukienda kuga kuma hau kururia thengio muno ni kunjita event ini no no gukienda gugitiga kanyamu very good ona pia no iroka no isio tisia Ndesagu na isio tukugaya na ithuo karagatia kwanza aterere ni kururia ati mami wa Ndesagu ni guikara ikaraga guku na ni kuri hari haga nyumba ino ati ni kuri hari haga ndakiona atiriri Ngai angindeithia irihagwo mbeca cigana 12,000 mweri umwe koguo 50,000 haha mieri igana ni mieri igana mieri ina tiguo 48 ni mieri igana Enana basi riu koguo haha ndina ciringi 100 nigetha na kiare ha nyumba ahote gukiririria hau thiini wa nyumba iyo ahote kubanga mwana wake ni undu wa Ngai thengio muno Ngai wa akurathime na gwike wega ukirihe nyumba iyo nigetha mwanake uyo thiko iria ekuigua arenda guka wikara hakuhi na mami akorwo mucii urugamite no rigitwo thengio muno ni undu wa Ngai thengio asante sana orira irohe aya haria ruhi rwaku riu tuhurie mheshimiwa ruhi 1 2 3 4 5 Factorio 5 eh aya tuhure Factorio 5 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 5
5 4 3 2 etiguo to urange watu 3 4 5 very good, thank you very much. Twake na muno ona mamua